Kiumia kimwe thutha wa mutungatiri Bishop Johana gukorwo akirikana ni arikitie kurwo ni muoyo wake na kuria akomete thibitari ni umwe mwena wa Naikuru, riu ni arikitie gukorwo agithikwo kwao mucii Kiruri Kangema kaunti ya Murang'a, kuria athikitwo ni family, andu aitura undu umwe na arata a hakuhi, na ruru ni ruo rugano rwake ruria rukorirwo rugigithomwo thiini wa mathiko-ini make. Negwenda uri urathoma program urathoma rugano akuhiririe uri uratuthomera rugano rwa Danson akuhiririe haha nebe. Thank you. Rugano rwake tuguthomera na muthuri hane brother yake na horocio ni mwega, karibu sana. Orege ndarugama muku ni to ni bone irogo Joseph ni ngoma rugano rwa mutigaire kuma cio tima igitapatio ta kumukinya mothe maathire handu aya akopuni marathukia mari guirukia arakinyia koguo macio mwinamo mukwenda guthoma ndu akuru athoma negero cio ngina athome na ni tukwatithia guthoma rugano guciarwo rugano rwa Bishop Danson Gathua na Bishop Johana. Mutigaire Danson Gathua Bishop aciarirwo itura-ini ria Kiruri village, Kiruri location, Kangema, Murang'a county. Ni Grace Wanjiru na Mutigaire Benson Gichui tariki 11 wa 1 mwaka wa 1970. ari mwana wa gatatu. Aciarirwo na James Muciri, Joseph Irogo, John Mwangi, Isaac Waweru, Samuel Kire, Stanley Gitere, Peter Johuna uria kari hakuhe ari kuria bũrũri wa Airways Qatar kuria arutagira wira rura utigirone tondu ni aroketio ri hakuhe ucio ngina ake ni kana wa mundu aingirire cukuru ota ciana iria ingĩ cia miaka yake thiini wa Kiruri Primary School, agicoka akiingira secondary school ya Kiruri mwaka-ini wa 1990 ni githomo uritania. Bishop Danson Gathua nĩaikathie na agitanahirwo na ciana 8 nio Grace Wanjiru, Benson Gichui, Grace Wanjiru, Anne Mugure, Grace Wanjiru again, Meshek Gichui, Jeremia Kagoro na Anne Wangari. Icio nĩ ciana cia Mutigaire. Bishop Danson Gathua arikia cukuru wa secondary niambiriirie wira wa wendia wa waru kundu na kundu gutiganite ta Mukuyu, Juja, Kabati na Ikuru, kuria ararigiririe nginya gikuo giake, na nowe urari bishop munene wa kanitha wa Christian Committee Gospel CCG. Ndwari kuri mweri wa Mugwanja mwaka uyu Mutigaire niambiriirie guthenio ni mwiri kurio ni mutwe kaingi na kuri mweri 26 wa Mugwanja 2024 niathire thibitari wa Naikuru medical na agikoma. Niakoretwo akirigitwo kuria onekanire thutha wa guthuria akionekana na murimu wa meningitis. Riu Bishop Danson Gathua kuhuruka gwake. Bishop Danson Gathua awali thibitari wa PGH kuri mweri 8 wa kanana 2024 niahurukirio ni mwathani kuri mathaa mugwanja na nuthu. Ni Ngai waheanire Bishop Danson Gathua na nowe wamucokera ritwa riake rigocwo. Aria matakuigua Gikuyu rugano rũu rwandĩke na Gĩthũngũ na rugano rwa Gĩthũngũ wenda mũndũ ethomere tondu mũndũ wa Gĩkũyũ nĩ athomerwo. Asante. Tumuhũre karũĩ kega.
Thank you. Rune rugano rwa danso. Rata bomero ni family na horosi ni mwega. Mwathani arogocwo. Kareke ugai ameni. Kaina thina. Mutia kihoha muno. Mwaho hake. Ngai kuhoha uguo. Ni wega muriruke. Tondu wendo githiete kana tiguo. Wathie twagwitikirio kire. Tondu ni uthie ututingira uge ameni. Tondu atwehereire no nginya tukuboci uge ameni. Ona ngiragerio ni kuhokia hinya wi murwaru. Tondu wi muo no wathie tutige kuhaingi. Mwathani arogocwo. Na ukira tondu uri muoyo. Bwana asifiwe. Taro wacu ngimwire ndakuririkania uri muoyo. Yeni na mundu mwana yakatia. Ni aragia nyonaga andu amathi kuona mundu akuite. Njugua makienda he kondu ndararia. Akandara dare nyagunyia. Riu haha no kiri aroro. Riu ndenda andu maratuthomera tribute. Moke othe ro haha na matutengerie